igogona rya kuhanda njohi thiini wa mwihirito wa nyumba ino ya muhiki niguo niguo na njohi iyo ya handwo mwihirito uria wi mwena wa uriri wa muhiki uyu ithe wa mwanake ucio ni egukorwo ahariirie ngoima iyo ni aguthinjwo na ni hari mburi ingi imwe kana igiri kana ithatu kuringana na utonga wake na utana wake na muruwe uria aratonya gwake no no mburi ya itonya iria egutonya itigwo ya kuriithia ikoragwo ere jiari ere jiari oguo ndungihe muruguo thiini wa itonya gathenge kana gaturume tondu ruciaro ru no ni rugukihuka no muhaka umutwarire ukimuhe kamwate kana ngondu no muhe kaharika kana umuhe mburi ya ya mugoma nigetha igie na ruciaro na uga niguguthinjwo ngoima nikurathinjitwo ndegwa kwina andu maraukahihia kuria nyama icitie kingi itie kingi hamuno ndegwa yathinjitwo irathinjitwo kabere kabere hindi iria yaharia mbere ya meharĩria no ni ndia nene ithiini wa mu ithiini wa muci ithiini wa muci riu wona kwarikia kuhandwo njohi iria ri muthuri uyu ni aharĩirie biũ na mburi icio ndakwĩra na ndũrũme ya kũruta igongona ĩ handũ hau na ndĩmĩte ngoima nĩkĩ gĩatũma njuge nĩ ngoima nĩ tondũ ĩrĩa nĩ mburi ĩkũruta kũruta igongona thĩinĩ wa ũtaũri wa gĩkũyũ thenge ĩngĩkorwo ĩ hakũre na nĩ ya igongona onayo no ĩtĩke ngoima tondu ni haku ni hakuri ni hakuri undu ucio ngi ingienda kugweta ni ati ndurume ni kuri kundu ndurume itahakuragwo na njuge mutugo wa gikuyu wa kimerera ndwari wa kuhakura ndurume no ni wakinyire handu ndurume ikianjiriria kuhakurwo na ikahakurwo na muku na mukuha niguo niguo tucoke o harĩa thĩinĩ wa itonya-inĩ rĩrĩa rito ndauga ũhoro wa kũhanda njohi he maũndũ matagĩkoragwo magĩtarĩirio wega mũno ĩ no nĩ wega gũkĩririkana atĩ wona twauga nĩ ekũhanda njohi ũguo nĩ kuga ithe he kaũndũ karĩa ekũmũharĩrĩirie tondu ni arabatara ndua ni arabatara miratina ni arabatara ngogoyo indo icio ciothe ni irabatara gukorwo ikiharĩrĩrio nigetha njohi ikorwo ikihandwo thiini wa mwihirito uriku thiini wa mwihirito ucio nayo njohi iyo wona yahandwo wona yakinya ni gukerurwo ri tondu njohi ni ikeruragwo ri njohi iyo mwanake ucio urahikanirie ndangikerura ithe atarĩ ho ũguo ithe nĩwe ũkoragwo nĩwe ũronia mũrũwe ũhoro wĩgiĩ gũkerũra njohi na nĩ wega kuga atĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ njohi ona ĩngĩkinya no ĩtherũke ĩitĩke tondũ njohi nĩ yagĩkerũragwo nĩ yatherũkaga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩtherũkaga nginya ĩgaitĩka mũndũ wa nja ndagĩire kũhutia njohi ĩndua tondũ waigua ĩ mwĩhĩrĩ ngĩitĩka ndangĩhutia na guoko gwake atĩ nĩgetha akunũre ĩikie mĩrukĩ ndĩgaitĩke ũguo ũrĩa ndĩrenda kuga mũthuri ũyũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa itonya no mũhaka ethe mũthuri wa thiomowe kana wakinewe kana mũndũ wa nyũmba yao wona akorwo ena mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ acoke akorwo arĩ na mũka ũguo hegũkorwo no mũhaka wona hanyihia andũ mũno makorwo marĩ andũ ana hena mũthuri ũyũ ithe wa mwanake hena na nyina wa mwanake na wathiomowe wao ĩitha nĩ wa nyũmba yao kana nĩ mũthiriti we nĩgetha maingĩre harĩa njohi ĩyo yambe ĩkerũrwo
kiambe ikiatia ikerurwo theini wo keruri wa johi no ri haha ni hokirira kiria kirikiru kiigongona ri itonya rikoragwo niki ni tondu muthuri uri ithe wa mwanake akeruraga johi iria kana atahagia na tiwe utahagia guoko ni murwe utahagia akanengera ithe njohi iria no ona eka uguo ri he kaundu tubatiye gukorwo tugikurana ati haha hakoragwo na ndahi maita maigana hena ndahi ya ruhia na hena ndahi ya rungu thiini wa ndahi iria ya ruhia ri ikoragwo ina nongorio ya atiriri ati riu kumanagia na muthenya ucio ri murwe niyo ya uthamaki Nio yothama nio yothamaki tondu riu niagia niaingira theini wa gwake ni a kingdom ya thondekwo theini wa mucie wa ithe ingi uthamaki uyu niguo ugathegea nginya murwe nake akagia na ruciaro muthenya umwe wa mithenya nake akaingira kwa muru kwa murwe kiu nikio giatuma anyite ndahi iria ya ruhia na mundu wa njari ndangitikirio Theini wa itonya ahutanie na ndahi ya ruhia ndakae guhuana ati wona ingira guku ri niwe woya uthamaki ithenya-ini ria murume koguo ndahi iyo wona inyititwo guo ikinyua na ithe mbere ya guita njohi thi ekwamba guitiriria mahiga maria ena nongorio kirira kirikiru gia gutariria uria gia kurongoreria kiria giatumeke uguo na hau ndigutinda ngitariria ni tondu ni gukiria andu makiendaga oro o ndeto ikiheanwo ni getha magagike oro uguo no magagika undu ukaga gukinyanira kumanagia na hau ri ruhia ruria tondu uraruo no guo ri ni ruri no rathi munene muno kwi mwanake uyu oigongona-ini riri ria itonya ruhia ruria ungiruiga uguo rutingiikaria thi nona ona gutuika umuthi aturi aitu ni marageria uria ruhia rukwiikaria thi ni getha ruikare ta ngirathi no gikuyu-ini tungiragura wega ruhia rutibatie uguo renda ruiikarie ruhia maithe maitu mendaga runyue ni getha ukurane ati uthuri ucio waku ndungihota kwiiga na gutiri mundu witagwo muthuri atari muka uguo ni mukaguo niwe ukuheithagia gitio ndika ni twarithie uguo uguo ndahi iria ya ruhia ri nayo ni iraheana uhoro wa giti wa gitio we ukaririkana wi muthuri ni uheithagia murume guo gitio nake mukaguo ni akuheithagia gitio koguo hindi iyo urona ndahi iria ya ruhia ri ukaririkana ati we niwe uriheithagia nyumba iyo ya maituguo nyumba ya mukaguo mucio ucio wa thoguo niwe uri uheithagia giti gitio kuheithia gitio ni ngoga iria ingiuka kuringana na riri uri ugwikira thiini wa mucio uria uguo mbari na gukorwo ni hari na uthamaki ri ni hari na gitio kirendwo gikenjerwo na kungigituika ati ni tugukinyita ruhia ruru turiganirwo ati rutingiiga ri turiganirwo ati ni rwa igongona ri uguo ni kuga ni uririkanagirwo wiu ugeka kiundu gitangikuheithia giti gitio uguo hindi ciothe uririkanage ati ndahi iria mwanake ucio hindi iria ithe atonya amunengera uguo he undu marenda macenjanie tondu ithe egukunda njohi na ndahi ino wathio mowe akunde njohi na ndahi ino acoke murwe niwe uririgiriria ona ndahi ino uguo ni kuga ithe niwe ngerekano ya gitio ithe niwe ngerekano ya uthamaki agereire kuri ona wathio mawe na koguo kungikinya kugia na kaundu oro gothe ri haha uririkane kuma haria hakoini ri ni onirio ati ithe to ithe tu hena ithe mugendi wa ithe na hena ithe wathio mawe wa ithe hena ithe wakiniwe wa ithe na nikio kiratuma hagererio gacira kariku ikinya ria gatatu rigukorwo rikibatarania muno theini wa ndahi iria ya ruhia ni ati ndahi iria ya ruhia riu ni hinya ni uria uiguaga tugaga na gikuyu ati i murungu inyuaga i ruhia yanyua
na ni tondu wa gitumi kiu ri mwana kiu ri he no ngori ingi thini wa ukundi uria no tihiri uria to ni ari gitihirwo aronio aronio atuike njamba ri hinya na hinya wa mundu murume to wa gicoka to wa gicoka mundu ni agiyaga na hinya ukerwo mundu ucio ni ari hinya wa indo mundu ni agiyaga na hinya akagiya na hinya ni tondu wa uciari ma hinya maria mothe nimo ararongorerio na nyambe njuge kugia hinya ri ona ringi mundu ni akoragwo akaruthiriria akona uria acinurwo ni mundu akona riu gukira ni kuo dawa ucio ni hinya tondu mundu ucio ni hinya muno gukorwo mundu akihota gukirereria wi mucinure kana wi murume ni mundu na ndunge mucokeria uguo ni hinya arahuthira kuhota kunyitirira marakara make kuguo hinya to wa kugutha hinya to wa kuhura hinya to wa gucimba hinya nginya wa kuhota kunyitirira marakara mau ucio ni hinya munene muno ate hindi iria aranengerwo uguo agakurana ni anengerwo hinya hinya uyu niguo witagwo na ritwa ringi uhoti tondu mutumia ni ari tuika ati riu ni murito no agucinure no agwika maundu maya mangi kuguo ni anengerwo uhoti wa ati ndangitharia nyumba iyo yake tondu ni akuraine na ni ataukitwo ati mukoyo wakwa gutiri hindi to uria tureka muthenya wa umuthi tondu tuturaga nyumba na aka ngombo kuguo ni kio kiratuma umuringe umuingate umucokie kwao tondu nduri ura menya ati ndari kundu angithie uguo nginya thiini wa igongona ria itonya rikiingirwo ri muhiki ucio ndari kundu angithie ona mungiricukwo tondu uthoni ni ukirire haria ungiuragi ungiuragiirwo na kuguo uthoni uyu kuraga ona ni kuritu gukira hindi ya mwaracagia kuraga uthoni wa gikuo wi gukinya hau ni kuritu gukira hindi ya mwaracagia na kuguo mwanake uri akonio hinya wa maundu macio mothe ningi ni hagiana undu ngitugaga ati mundu ni onia ni aruta ukirereria ni aruta hinya munene muno ati no uthie ukinye handu wone riu handu haha kana ndundu ino kana gikundi giki kana undu uyu ri haria wakinya ri ni ngwenda kuonania hinya wakwa na hinya wakwa ti kurwa hinya wakwa ti kwaria uru hinya wakwa ti guthengia hinya wakwa ni gwithengia kwieheria kuguo akaruthiriria akona atiriri kuringana na uria twagiana na mukoyo wakwa ri nii ni ngwamba kweguta hanini nigetha thayu wambe ucoke handu hariku na mundu ucio ti kiugu mundu ucio ti kuria onania ekirimu ucio ni hinya munene muno wa kuhota kwaga kuhuthira gicoka na wina kio uguo hindi urona rungu ruria ri na atihirwo njohi iria kuringana na aria moikirira kia njohi ri mundu ucio ni onania ugi munene muno mundu ucio ni onania hinya munene muno wa meciria uguo ruhia ruru ri to hinya wa gicoka ona hinya wa gatongoria tondu giki nikio gitagwo kiongo uguo ni kuga ni ngo ya kugitira uru uri ungiuki ungiukire mwana uyu wa kahiriria aruire oimira thiini wa igongona ria turaugire ria reinuki ni anengerirwo ngo ni anengerirwo ni anengerirwo ngo anengerwo ngo ngo ino ri ina kirira kirikiru kirahutia nginya ati ona guthenga ri no kwigitira no kwigite no kwigitira tondu no wone uru ugiuka urire uru ucio no kwigitira uregitira uru uriku uria wira ucio wona warika mundu ugwitwo kairu ri athuri kana ithe na athuri aria moima ho ri ni macokaga riu ningi muru uyu uria agatahia njohi na ndahi ya rungu angitahia njohi na ndahi ya rungu ri ndahi ya rungu ndingenyua na mundu murume ikunyua na nyina na wona nyina anyua ri acoke mutumia uyu ungi mena nyina ri niwe ukunyua na ota uria tuona ruhia ni ruri na ngori na ni ruri na gitumi gia kuruhuthira ri
no guo na ruo rungu ruri na gitumi kia kuruhuthira na gya kuhuthirwa ni mutumia uriku ni tondu rungu ni ruciaro ruciaro ni rungu ni ruri rwa ruciaro uguo ungiruthiriria wone mutumia uria ni anyita njohi iyo na tiwe watahia ni gutahirio atahirio anengerwo ni muruwe njohi ina ndahi ya rungu ni wega gukurana ati njohi ya ndahi ndingikuria orona hanini ona ndungiigua ingira mutwe tondu ndahi ni kanyamu kanini muno uguo ni ndie kangagetagwo dot ndie uria njiguaga ngatoti ndie one one ni kanyamu kanini muno riu ungikira wiciirie muratina kanyamu kanini uguo ni ukuona ti kunyua maranyua ni kurathima mararathima nake mutumia uyu arongoreria ruciaro nake aheo uhoro wigie rungu kuguo ndahino ya rungu igano ndahino ya rugia indo imwe kairu ni guka ndiri uka nacio nyonanie tondu ikoragwo ehuana gikombe na ni wega kuga onayo ndahi ya rungu ndingi rugamia ndingirugamia ndetinetio ta kaihuri asa ndetinetio guo ni kanyamu kahuana ta gacuba gaka ka maaĩ ndahi ya rungu ĩhuana ta gacuba gaka ka maaĩ nona yahua noguo ĩgacoka ĩgakĩrengererwo haha ĩgakĩhuana tarĩ ngirathi no njikarĩro nĩ njomoku ĩna thũtĩ ĩna thũtĩ ũguo ndĩngĩikara thĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio ahũthĩra ĩyo arongoreria mbeũ ĩno yuma handũ harĩkũ yuma handũ haha no ngĩruthĩrĩria thĩinĩ wa rungu rĩ kĩrĩra kĩa rungu nĩ kĩrikĩru mũno tondũ rungu nĩ rũharagĩrio rũkarutwo mego marĩa rũgacoka rũgathengio gana gana nĩ ũrũ rũrĩa nĩ getha kĩndũ gĩkĩ gĩkaga kũhũthĩka ũguo mũtumia ũyũ rĩ gũthengia kũrĩa kwega kũrĩa rĩ na gũthengia gana rĩ nĩ getha ndahi ĩno ĩkaya kũhũthĩka rĩ kwaragia ũhoro wa wĩkinyo gwĩkinya ũguo mbari na gũkorwo mũhiki ũrĩa ekũrĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩa marathimwo na ndahi ĩno rĩ he ũndũ erwo na ndũmĩrĩri ĩno atĩ tũtina kũhikia gũkũ mbũri citũ itinathiĩ kwanyu nĩ getha ũke ũihũrie gũkũ tondũ we wĩ mũtune ũhuana nyanya ya iganjo aca rungu rũrũ ũrona ndahi ĩno we twarutire mbũri citũ nĩ getha ũke ũtũrehere rũciaro kũndũ kũrĩkũ rũciaro kũndũ gũkũ ũguo kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa aciari maingĩrire kĩrĩa makuonirie we wĩ mũhiki makuonirie rungu rwa ndahi ya rungu ũguo ririkanage we wetereirwo ũrehe mbeũ otoria rungu ruru kana rungu ruru rokire itukira na riu rungu ni rwitiirwe ndaga handu hanoru rwendaga handu hano hanoru na nikio ona muhiki uyu muthenya uri okire ahakirwo maguta mabariki ururu guku gutire hunyo arure ota maguta arure tondu gutire hu gutire hunyo akiheo ucuru akiheo kĩrĩa gĩa gũkimwo mũkimo wa irio ũguo nĩ kuonania he ndũmĩrĩri ĩrĩa aheirwo tondũ ũcũrũ ũyũ wokiĩ-rĩ he nongorio ĩrĩa ũkũrongoreirio kumanagia na hau-rĩ rĩu nĩkĩo erwe kinye erwe kinye nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ahũnie na oka gũkũ rĩ no mũhaka akũranage nĩ mũka wene hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ ũrĩkũ e mũciĩ ũyũ nĩ mũka wene na ndangĩtuĩka kĩere kĩa njĩra-inĩ agĩe na gwĩki agĩe na gwĩkinya na to ũguo wiki tiwe tu ti nyaciara we tu ũkũmũhũnia maitho ũkũmũthũrima hena atumia angĩ thĩinĩ wa philosophy ya gwĩkinya kwa mũndũ wa njarĩ nĩ kũkũrana atĩ we nĩ ũtugi arehire kũu okire okire gũtuga okire kũruria ũguo angĩkorwo nyaciara we
dagira hotire kuhura kuruga irio ri wega ringie na ugwa muthemba munakane na watheri oka kururia oka kururia no muhaka akurane dangicokeria nyaciara we riu kugu tukiari uhoro wa gwikinya ri to gwikinya akioneka akioneka ni gwikinya nginya kwa mitugweno nginya mehumbire kugu hindi ararothiriri ugwo ni araheo ndumiriri yo ya gwikinya erwo ekinya niki ni tondu dahia ruhia ni nyumu ruhia ndungiruhihinya ugwo unange no rungu ni ruhuthu muno ugwo ni kuga ungihinya rungu hanini no kurwa turongerwa tura.